Aumagarĩtio nĩ atongoria 20 a mwahũ ũrĩa ũramũnyita mbaru, mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua anyitĩrĩire atĩ ngoro-inĩ na meciria ma President William Ruto thikũ ciake nĩ ndare tondũ wa mũbango wa kũmũgera ngero ũrĩa arauga atĩ ũthugundĩtwo na irathimo cia thingira wa iregi. This information was communicated to the Inspector General of Police, the Director General of the National Intelligence Service, and the Director of Criminal Investigations by the CS Interior Kipchumba Murkomen, and consequently, a killer squad composed of 101 lethal and dreaded officers from the administration police and seconded to the National Intelligence Service, accompanied by officers from the DCI, the Anti-Terrorism Police Unit, the General Service Unit, and the regular police were deployed. Rigathi aroiga atĩ mũbango wa kũmũgera ngero wohanĩtio na njĩra ya kũmũtunya we mwene na arangĩri ake matharaita mao thengia ya gũkorwo marĩ namo kũringana na watho. Yes, Waweru. Nĩguo atigwo arĩ ũtheri na mũbango wa kũmũtunya mĩhũmũ ũhũthahũthio maya mothe arĩ president akĩgeria kũnina ũcindani ũrĩa ũmũng'etheire ũteti-inĩ wa mwaka wa 2027. I am a licensed firearm holder. I've been licensed as a firearm holder from 1995. Officers who help me are licensed firearm holders within the provisions of the law. We don't carry any illegal weapons. In this country, civilians are allowed to have firearms. And since the government withdrew security around me, and there has been so many attacks against me, it was my responsibility to put up a team of civilian fire holders to escort me around, and there's nothing that is illegal and there's nothing that is wrong. Rigathi anyitĩrĩire atĩ ti kĩhoto kũmũkuruhania na njama ya gũtuthũra ngahĩha gĩthurano-inĩ kĩnene twerekeire, akĩongerera atĩ honge cia ũgitĩri cingĩona hena mahĩtia ekĩte ciagĩrĩire kũmũrutĩra thamanji handũ ha kũmũguoyohia. Gũkinyĩria rĩu aroiga atĩ gũtirĩ thamanji amũkĩrĩte na athiĩ na mbere na kwagagio nĩ ekũrutĩra arũmĩrĩri ake bendera ya kumũrũrũka. When they hounded me out of office, I pleaded with my supporters to stay calm and express their displeasure by singing. That is no longer going to be the case. And my supporters have blamed me for not allowing them to stand up to intimidation and the wrong things that are being done against their leaders. Rigathi anyitĩrĩire atĩ maabithaa 101 arĩa mahetwo wĩra wa kũmũgera ngero rĩu ona nĩ mambĩrĩria gũthethũrwo nĩ President William Ruto nĩ ũrĩa wĩra ũrĩa mathukĩirwo ũregucia. Rigathi aroiga atĩ araguoyohio nĩguo atige kumbũrania ironda cia ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 na aroiga atĩ gĩkĩ no kĩambĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. And I was asking IEBC to be patriotic enough to make sure they don't put the country into a crisis. That is all I did. I did not ask anybody to cause violence. I did not say people will fight each other. I just said, let's be careful. This has happened before and it was bad. And from the way people are speaking, it could be worse. But we will not also allow lawlessness and incitement. Yeah, just because, for example, you have lost your seat, it doesn't mean that then you incite Kenyans against the government. President William Ruto na ũrĩa ũrarĩ mũnini wake Rigathi Gachagua magĩthiĩ na mbere na gũthimana icoka cia ũteti, mwĩhoko wa akenya nĩ atĩ ũndũ ũyũ ndũgũitĩkĩrĩra na njĩra ya gũthoga thayũ wa bũrũri makĩria mbere, hĩndĩ na thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ngĩribotera Inooro TV kuma Karen, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.